Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inooro TV. Andũ aingĩ mũno, njamba ya wĩra maratwandĩkĩra kuga, "Hi Kimuri, the problem is not the leaders, the problem is Kenyans. We lack integrity and we are motivated by greed for personal gains. Hey, it does not matter if we are young or old. We cannot go if well, if Mohammed cannot go to the mountain, the mountain must come to Mohammed." Atĩ ũgwati ũrĩa mũnene twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ acio mathiaga gũikia kura. Ĩni, na nĩ wega tũrũnge. Kenya loses 34 billion shillings annually annually nĩ ũndũ wa adulterated fuel. Bilioni 34. Icio ikora, no uge tuongerere ũgakinyĩra ici, gũtirĩ handũ ndeto cia gũkinyĩra ici irokĩra, no nĩ atĩ matikone gĩtũmi gĩa kũgũra nĩguo matukanie. Na tũgĩcoka tũkĩona ithuĩ mũnyui nĩ agũkana mũno why igoti rĩa 8% rĩrongereirwo. One, tondũ gũtirĩ gĩthurano, njũĩ nĩ gũtwĩra. Two, tondũ gĩtũraga gĩtiragio tondũ gũtirĩ na gĩthurano. Namba 2, tondũ it's a big boys business na matirĩhaga igoti. Koguo ĩkorwo kwĩna VAT mweranĩire rĩ, ndũgetindĩkĩre wa njiko. Anyway, twĩna Charles Munyui wakiri, twĩna Florence Mukami Wangui, is a young Democrat, na no mũgũtwĩra kana nĩ mũceragĩra former president kũrĩa gwake. Is also an economist, University of Nairobi. Na ningĩ Ndegwa Nguthiro is an engineer, water engineer, na igua maũndũ marĩa areka rĩu. Maiko, nĩguo tũthekerere youth rĩ, kũratuĩka referendum ĩretio tondũ wa ũhoro ũyũ. Angĩkorwo mũtiũĩ, mũmenye tondũ nĩ kũrendwo kwenda president, whether kana nĩgũkorwo arĩ ceremonial kana ndegũkorwo arĩ executive ta ũrĩa ũrĩ kuo, ĩyo nĩ story na mũtiragwetwo tu. Tũtiũĩ ka DP nĩ agũikara kana nĩ vice president, na mũtiragwetwo. Three, prime minister kĩu mũtikĩũĩ nĩ kĩao. Gũcoke maiko rĩ, kũgĩe na DP erĩ, deputy prime minister, deputy prime minister erĩ, neno rĩ ĩgatwarana na CIA ĩrĩa twarĩ nayo ya 2015. Angĩkorwo nĩ 22%, matigũkĩgĩa na kĩmwe hau. Baruya matikĩgĩa na 14%, matigũkĩgĩa na kĩmwe hau. Jaruo ti 13%, matigũkĩgĩa na kĩmwe hau. Kalenjin matikĩgĩa na 12%, matigũkĩgĩa na kĩmwe hau. Na Ikamba rĩ, matigũkĩgĩa na kĩmwe. Nĩ mũyuthi ũrĩkũ, mũkami wa ngũi, ũrona ũkũheo gĩtĩ ta kĩu hau? Ĩ tondũ ona inyuĩ ndĩrona trooping, thurakurization, othe mũroneka mũgĩthiĩ, either mũrathiĩ kwa DP, either mũrathiĩ kwa ng'ania, either mũrathiĩ gwa iti, either atĩ you inyuĩ rĩ mũrĩ akenu gũtuĩka gũtungata wango wa njũkĩ, wango wa njũkĩ wa kĩama kĩna, ngai wa rũrĩrĩ mũna, no mũtirĩ na wĩyathi. The Malema, the Bobi Wine, ũreciria atĩ wacemania nake rĩ, nĩ ũgatuĩka MCA kana nĩ ũgatuĩka MP kana nĩ ũgatuĩka kĩna, atĩ ũkambatĩra tondũ nĩ watungata. Ndĩritũ ũhoro ũcio ũraria ĩ, itĩ ici ona cingĩongererwo, kwaria ma, gũtirĩ mũyuthi ũgakorwo hau gatagatĩ, gũtirĩ mũyuthi ũgakorwo prime minister, gũtirĩ mũyuthi wĩigĩirwo agĩtuĩke deputy president hau. Ndiũĩ ndũĩ ũrĩa ciaca cigathiĩ, nĩ cigagĩtwĩra. No rĩrĩ, ithuĩ ta yuthi tũkoretwo wĩra witũ no gwĩkĩra ngũ nyũngũ ĩno, nĩtũmĩkĩrĩte ngũ kahinda karaihu, ĩgatherũka, irio ciahĩa ĩ, tũtimenyaga, tuonaga ũthani andũ nĩ marĩire na maica magathiĩ na mbere. Tũroka tũreyũria atĩrĩ, twĩ ta yuthi tũgũtũra rĩ twetagĩrĩra gũcavwo, gweterera arĩa marugire gĩtharĩ gĩkĩ matũgaĩre, tũgacoka tũgakora ona gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Nĩ very unfortunate toguo ndĩritũ ũrauga mbia iria irora maguta-inĩ. Ndũngiuga ũguo tondũ mwananchi wa kawaida wa njikũĩ ũngĩmwĩra 300 billion nĩ ciũrĩte ĩ, ndangĩmenya ũguo nĩ kuga atĩa. Tokorwo ũmwe ĩ, ona ndarĩ ona ciringi 10,000 cinyitanĩte hamwe. No ũngĩmwĩra barabara ĩno yanyu ĩgambaga tũrũ ĩ, mbeca ici nĩ cingĩrakĩte bara ĩ, mumagĩrie waru kũrĩa mũgũnda, mũthiage thibitarĩ mũgakora ndawa nĩ cia kũigana, mwananchi nĩ akũmenya ũrĩa kũrekwo. Na ningĩ nĩ tũkoretwo na mentors oru mũno, ũgakora mũndũ arenda gũkuonia atĩ no wĩingĩre wĩra mĩeri 6 ũrathiaga magũrũ matheri, ũkorwo we nĩwe wĩna mũraũ ũrĩa mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Ĩretwo ngari mũthuri. Ĩĩ, ũkorwo wĩ nayo. Na nĩkĩo mũrenda kau kĩratũ ta kĩu ndũngĩtonya gakari karacũna rami nĩ ũkunĩka mũgongo. Ona tũkĩaragia ũguo Ndĩritũ ĩ. Ndũĩ no kuga twauga. Ona tũkĩaragia ũguo ĩ, nĩ tũrenda proper mentors na andũ matige ũhoro wa status quo. Tuonaga ona reke nyingĩre ciama-inĩ cia ũteti, wonaga arĩa me harĩa mbere ĩ, tondũ nĩ magĩthiathiĩte na mĩaka ĩ, matirenda andũ aya angĩ moke, matirenda kũmamenta. No DP ndĩrerwo nĩ ĩramweherera. DP ĩkĩte wega mũno, na nĩkĩo niĩ njugaga ndĩ life member wa DP by choice. Ĩĩ. Waingĩrire rĩ? Ndaingĩrire 2013. Nĩ ũikarĩte. Ĩĩ, na ngiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩama ngwenda itakũringĩrĩrwo nĩ Ona mũndũ. ndwaingĩrĩte university. Ĩĩ, ndaugire gĩkĩ nĩkĩo ngwenda na ngũbuatana nakĩo, tondũ nĩ ndĩrora ndekire background check, ngĩrora hĩndĩ ya Kĩbakĩ economy ĩno ĩrathiĩ. By the way, tatwĩre hanini tondũ hena kaũndũ mũrarĩ na Professor Kagwanja na Professor Mũnene. Turauga atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ mũraririkana mũkerirĩria korwo nĩ hĩndĩ ya wathani wa Kĩbakĩ? Tondũ taguo ndĩronire mũroiga. Tũraririkana maũndũ maingĩ mũno. Tũkamba gĩthomo primary tene, tũngĩririkana kũrĩ andũ amwe matahotaga nginya gũthiĩ primary nĩ kwaga mbia cia gũthiĩ thukuru. Kĩbakĩ agĩũka akiuga free Hĩndĩ ĩyo warĩ primary. primary education. As a product of his regime. Yes. Koguo ĩ, niĩ nĩ thomete na ngathoma, tũgakorwo nĩ tũra provide mabuku na tũgathoma wega under leadership yake nĩgetha tũgĩkinye harĩa tũkinyĩte. Warora ĩ, akĩona anake aitũ ĩ matirĩ na wĩra, aingĩ marenda kũ invest kũ, akĩrora nĩ sector ĩrĩkũ ĩngĩ mabit, akĩona nĩ tũrore nduthi, akĩona boda boda ici ĩ, cina goro mũno, anake aitũ matingĩhota ku afford, akiuga reke tũzirũrĩtie nao moke ĩ, moye nduthi ici makorwo na kĩ, gũkorwo na Iria employment. irongereirwo kaigoti. Yes. Tukiona barabara nĩ yakwa Thika super highway, na twarora ona thirĩ ũrĩa twarĩ naguo ĩ, ũrĩa wagĩakire barabara ĩyo ĩ, nĩ twa financire budget nene mũno ya barabara ĩyo. Ti ndikuga partnership. Ndikuga ũkomba nĩ ũru ĩ, no kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mũretha mbia cia kũ develop bũrũri 30% ĩkaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩyo, tondũ mũndũ ũyũ aroka akoya mbeca ici agaikia. Na nĩo marenda atĩ gũtuĩka atĩ mentors a youth matwĩrage atĩ you can make it. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ make it na wĩra waku nĩ kũiya. Na tuge atĩrĩrĩ, na tugĩte mũno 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 mũno, na nĩ ngũcokera ciugo ciaugirwo nĩ national chairperson wakwa wa kĩama kĩa DP wĩtagwo Esau Kioni. Drama nĩ citige kuoneka gũkũ nja wa magoti, nĩ citige kuoneka TV-inĩ, nĩ tuone drama ciĩ kũrĩa kamĩtĩ na mbia cia mũingĩ cicoketio na cihote kũrutĩra Wanjikũ wĩra ũrĩa ũbataire. Yeah. He issue Mukami wa Goya race. Ĩ cia bata mũno. Atĩ you brag economy ya Kenya no ĩmerie ya Rwanda. We can fund Tanzania, we can fund Uganda, we can fund Kenya, ndiũ kana South Sudan ĩho. No mũgacoka tũkerwo atĩ it's a national debt funded budget because 700 billion is deficit tũtiũĩ kũrĩa irĩ. 800 billion tũrarĩha every year. Ũgakora interest nĩ 300 and more than 350 billion interest per year na principal. KRA ndĩkinyagia target. Rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ twĩ kũ mũndũ witũ. Baba akĩehera gĩtĩ-inĩ atigire 1.8 trillion to 1 to 2. Thaa ici twĩ kĩndũ 5 point something trillion. Ndaiguire mũthenya ũngĩ mũthuri ti Kabogo mũrataguo akiuga hĩ ĩmwe ndagakombe rĩngĩ, reke twambe twĩ sort. My friend, njĩragwo hĩndĩ ya wathani wa Kĩbakĩ ndona ithuĩ nĩ twakora nĩ hĩndĩ tũrauma twĩ icogoru, twĩ na hinya mũingĩ mũno, tũgĩciragia nĩ kwagĩra, tũgĩkora maũndũ no moru, atĩ gũtirĩ project kana nĩ ya bara maiko yaheanagwo tenda mbeca itoĩkaine kũrĩa irĩ. Ona ti wathani wa Kĩbakĩ, ũguo nĩguo watho ũrauga, Public Procurement and Disposal Act na regulations. Gũtirĩ mũndũ, thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũ-procure ĩtarĩ na mbia. By the way, that is nĩ watho, na ndiũĩ ona harĩa twakinyire ũgakoraga atĩ ndiũĩ ona ti mbeca ituĩkaga itirĩ kuo, gũtuĩkaga cituĩkire pending bills tondũ nĩ irekwo verification na maũndũ ta macio nĩguo ũrĩhwo. No thirikari either ĩkombe nĩguo ĩrute wĩra na kĩrĩa gĩoka kana ĩikare ũguo. But anyway, I think that's a debate for another day. Ũguo ndũ wonaga Tũkwarĩria na pending debate bills ya icio. national debt mũthenya ũmwe. Auga atĩrĩrĩ, Mike, Na nĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno tũkĩaria ũhoro wa Mũgathe Kibaki na nĩ mũthuri warutire wĩra mũnene mũno. 2005 twarĩ na referendum ya gũcenjia katiba ĩno. Tũtigĩtie gĩthurano gĩa 2007, tũtigĩtie hanini mũno twĩke gĩthurano. Gwathire atĩa? Thirikari ya Kibaki, to be honest, na hau nĩho hokire banana na orange, korwo no ũririkane, ndĩetĩkĩrire gũ support referendum ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ thirikari no ĩgwe referendum. Ĩkĩgwa, Kibaki, President Kibaki term yake ya kerĩ athanire na katiba ĩrĩa ngũrũ. Tũgĩũka gwĩka gĩthurano gĩkĩ kĩa referendum, Kibaki ahĩtũkirie 2010, 2010 nĩguo yahĩtũkire, rĩu tũkĩgĩa na katiba ĩno nĩguo twĩke gĩthurano kĩrĩa kĩarehire President Uhuru Muigai Kenyatta gĩtĩ-inĩ. Na hau nĩho ũhoro wa devolved governments na maũndũ macio mothe ũrona tũraria ũhoro wamo marĩa matũtindĩkĩte na njĩra ĩrĩa matũtindĩkĩte nao mokĩire. Ũkĩgĩa na 47 county governments, ũkĩgĩa na maũndũ macio mothe wonete, tũkĩanjia kũgĩa tũgakoragwo na deputy county commissioner na assistant county commissioner manyitanĩte na sub county administrator, tũharũkĩte ũguo kinya ward administrator, village administrator, structures ikĩanjia gũka ingĩ, ũkĩigua andũ nĩ maraka kinya maobici ma governor na maũndũ ta macio mothe. Reke tũrorage harĩa gũtuĩkaga mbura yanjirie gũtũgũthĩra. The reality is mwathanĩre wa Uhuru na mwathanĩre wa President Kibaki challenges ni totally different, to be honest. Na challenge ĩrĩa Uhuru aoire ya inheritĩte na nĩyo ĩtũgiĩte mũno ĩrĩa nene mũno, na hau no mũhaka tũregere hau, nĩ corruption. Tondũ corruption ũngĩtara Ethics and Anti-Corruption Commission kana Kenya Anti-Corruption Commission ũrĩa ũrenda kũmĩta consistently kahinda karaihu mũno gũtirĩ ũndũ tũrekaga ũhoro wa corruption no kwaria na andũ ta Gĩthongo rĩ mauga nĩ mbeca nĩ iraiywo na arĩa angĩ matũrĩte maugĩte nĩ iraiywo rĩ, tũkaigeo nĩ opposition nĩ andũ arĩa matarĩ a mwena wendi mwega. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia kuona mũthenya ũrĩa president admitire nĩ ma corruption yũkĩte kinya obici gwakwa na ĩkĩanjia rĩu kũhana ta ĩrarũo nayo na njĩra ĩna finishing, tuge finishing. Supportaga timu ĩtagwo Arsenal yatuĩka ndĩrĩa finishing tene, no rĩu nĩndĩrona ĩgĩthiĩ wega. Ngauga rĩrĩa tũrona nĩ kũrathiĩ ũrĩa kũrathiĩ rĩ, in spite of Akenya kwaga kũ understand mũtaratara wa ũrĩa ũhũthagĩrwo ũhoro wa magoti na maũndũ ta macio, magatuĩka frustrated nĩ kuona andũ makĩrekio na bond, na tũraragia ũhoro ũcio mũthenya ũngĩ. Ngauga challenge ya corruption, challenge ya gũkorwo wĩna resources atĩ county government ciothe nĩ cietereire mbeca, indiscipline ĩrĩa ĩna county government thaa ici gũtirĩ contractor ũrenda kuona county government na watara tene waheagwo kinya mbeca matahĩtwo mũno nĩ mabengi, magatahwo nĩ mabengi tondũ ũraruta wĩra na njĩra njega ũkarĩhwo thutha wa mĩaka ĩtano na mbeca no ira attract interest kũrĩa wakombire. Indiscipline ĩyo ĩgĩte thĩinĩ wa county government na EACC nĩ ĩkwenda deal na indiscipline ĩyo tondũ mũndũ wothe, by the way, ũngĩthoma watho ũrĩa wĩtagwo Anti-Corruption and Economics Crime Act, ũhoro wa gũkorwo nĩ ũreka ũndũ ũtekũhũthĩra mũtaratara ũhana o ta kũiya. Ũngĩka procurement ũtahũthĩrĩte mũtaratara wa procurement ũrĩa wĩ watho-inĩ, kũu gũtirĩ ũtiganu na gũkorwo ũkĩiya mbeca iria ciatuĩka nĩ ciahũthĩka handũ hau, na wagĩrĩirwo nĩ gũthitwo cicokie ciĩ maita merĩ. Koguo EACC yagĩrĩirwo nĩ kuoera maũndũ maya, mũndũ wothe ũraikia ũrarutithia wĩra agacoka agatuĩka ndararĩha mũndũ rĩ, hena mahĩtia hau thĩinĩ, tondũ mũraiya wa kawaida ndangĩtuĩka atĩ Kenya ng'ima andũ othe matirenda kũ deal na county governments. Take tũkũrũke na arĩa kũrerwo atĩrĩrĩ, yes, equally no ũcio ũtararĩhwo rĩ deserves kwaga kũrĩhwo. Eke ngũrĩkĩrie maiko kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũnyuaga na gavana, mũnyuaga na ng'ania na CC acio akwĩra werehe maratathi 10% wakĩrehe 10% ukaheo wĩra ĩtiguo ĩ matiamenya nĩ arĩa gĩtuĩku rĩu hau rĩu ngoma bado utalijua jiji rĩu gacoka ũgakorana na rĩu officer the bureaucrat rĩu arĩa maiko nao magakwĩra rĩu rĩ ĩ mũnene nĩtwamũheire gĩtuĩku citũ ciĩha tũtikarĩha. Ũguo nĩguo kũrathiĩ 10% maita maingĩ iheanagwo upfront mbere ya wĩra ũheo. Njiguaga kwĩna mũndũ ũthiaga ena matenda macio ngari-inĩ akorwo rehe mirioni ĩmwe. Rĩu rĩ tũgũikara haha tũmaiguĩre tha kĩmaiko angĩkorwo they are part and parcel ya atĩ ndũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkũ apply tender ũrĩe kana ũimwo ĩkana atĩa mũndũ we no amba wahakana. Na ndikũraga njuge atĩrĩrĩ, ndĩkie tondũ wega ndĩkie haha njuge atĩrĩrĩ, Mahitia macio meho na ndirakarariria mundu na ndirakarariria contractors, rogue contractors mekuo. Na you'll be surprised, arata a governor aria twi nao, arata tari uraigua manyititwo na muthuri ta bado, arata ao ni marihagwo, ndukahenio ni mundu. Arata ao ria marutaga, tondu ingiona ti arata ni colleagues, ni marutaga ni biashara, ni marutanagira biashara yo hamwe. Ona mbeca icio urakora no ritwa ni ria Mike Njenga, no biashara ni ya governor ucio kana mundu uria ungi ukiri munene thiini wa thirikari icio, BCC kana county secretary kana uria ritwo. Ngauga atiriri, that indiscipline, tondu riu niguo ucio niguo undu uria uracemania na andu Nairobi magakura ni matahirwo, ni mekire ate kinya he mutumia wa committed suicide con ngwiciria ni moiguire uhoro ucio. Mutumia uraikaraga wega, maica mega, ararĩ na gwake, agatuika asupplyte, agakomba maruni ni mokire, ni anjirie gutahwo kinya nyumba iria akite na mbeca itakonaine na thirikari na maundu maya ma mutaratara wa murutĩre wa wĩra. Tukauga atiriri, president na heo tuma rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, challenge ĩno ũrona ya ũhoro wa ungumania aratindĩkana nayo o tukiroraga development, tondu ona angirwo na ungumania na age gukorwo he undu eka ukonaine na development, bado no challenge, tondu ekurigithia ni ati arekire. Na uhoro wa ungumania oro uguo tuturite handu makinegenaga ri, nduri hindi results ikwanjia kuonekana oro rimwe. Mike, ndungithitangwo ati ni urite mbia cia thirikari, indo ciaku igirwo utari urathie due process ya cira niguo gutuike order ni yauma ati we ni wikite atia, we ni waiyire kana ni wagikire ro gwagikire. Ona gu kickstart process ya ira ya kuoya indo cia muingi iria ungikorwo wi nacio, asset recovery, no muhaka ikorwo na mutaratara ni urahuthikire na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ngauga atiriri, tukirora mĩkĩre ya maũndũ na niguo tũrehe ũhoro wa youth haha into the perspective rĩ, nĩwonire president agĩcagũrwo kũrĩa ararĩ aratuĩka nĩwe wĩna ũhoro ũkonaine na youth na njĩra nene mũno. Na to be fair, ũngĩrora maũndũ marĩa ambĩrĩirie makonaine na ũhoro wa youth rĩ, ona mĩtaratara ĩno ya kũfinance andũ na procurement procedure icio, ta rĩu youth niĩ nĩ njũĩ 35 nĩ maheirwo mũtaratara wa atĩ tenda ciothe rĩ, gĩcunjĩ kĩa 30 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya hamwe na andũ arĩa mena disability na atumia. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ũkoraga airĩtu aya aingĩ kana young people rĩ, athondeka kambuni etagio nĩ Mike Njenga kana Nderitu wĩna kambuni na certificate ya youth, rehe turute wĩra, mbeca icio rĩ, ũgatuĩka mbeca icio finally iracoka o kũrĩ ũ. Na ũmenye no ũthiĩ kinya bengi kana mbeca ici ciao cia youth na ũkombe na ũrute mawĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Ũranindio initiative, no angĩ ona arĩa marejistire matingĩraga thĩinĩ wa process ĩyo ya tender. Na tondũ rĩu ũhoro wa ungumania nĩ ũrathiĩ ũkĩhanaga ta ũgũthira, ona ũngĩetha kawĩra thaa ici Mike, ũguo ũraigua matananjia process itanarĩka mara upload system-inĩ, na no mũhaka ngathĩti akorwo nĩ wĩra ũkĩrĩtie gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire ũkorwo na ngathĩti ya bũrũri yugĩte atĩ wĩra ũyũ nĩ wa advertise-irwo as an open tender. Kĩũria nĩ rĩrĩ, watenda nĩ ũthiaga mũthenya ũrĩa tender ĩrahingũrwo nĩguo minutes ikĩandĩkwo atĩ we nĩ wauma lowest, na rĩu watigĩrwo technical evaluation team kana timu ĩrĩa yakũrora kana tender nĩ njega ya maratathi maku rĩ, tondũ ũngĩrũndwo nĩ mũndũ hau wĩna hinya wa kĩwatho wa gũthiĩ gũ complain, na nĩ ũkuona rĩu tenda nĩ ĩgũcoka gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa ona matahakanĩte. No kũranĩndio mũrũmĩrĩre andũ aya anini nao matige gũikaraga mũciĩ atĩ nĩwetio nĩ Mike kana ona ndũnetio nĩ wanoga. Kũiyũria maratathi ma tenda nĩ very tedious, andũ aingĩ matiendete. Ũkoraga rĩu nĩ ga club ka andũ arĩa marutaga mawĩra macio na aya angĩ matihotaga kũingĩrĩra handũ harĩkũ. Ngauga ona tũkĩgĩa na political empowerment, tondũ ĩho I can assure you, na nĩ njugire haha, MCA aingĩ bũrũri ũyũ twĩnaguo, I can bet majority nĩ andũ anini. Ũngĩ expect atĩ thĩinĩ wa assembly iria twĩ nacio rĩ, atĩ service nĩ exemplary. Ĩ ũgakoraga service, tweherie cabinet, tweherie executive, tuge ũhoro wa assembly kũrĩa mawatho marathondekerwo, nĩ inyuĩ mũ approve budget, by the way, nĩ inyuĩ mũ approve mĩtaratara ya ũkũria wa county plans ciothe, county integrated development plan nĩ yanu, sectoral plans na plans ciothe nĩ inyuĩ mũra approve, nĩ inyuĩ mũrehaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũingĩra budget-inĩ na mũkahĩtũkia, nĩ inyuĩ mũ approve-agĩra governor mbeca, nĩ inyuĩ mwandĩkagĩra governor CECs by way of gwĩtĩkĩra atĩ nĩ wetĩkĩra minister ũyũ nĩ mwega nena ũigĩrĩrĩku andĩkwo na ma PS make. Koguo youth rĩ ĩna opportunity ya gũcenjia mũrutĩre wa wĩra at the county level, for instance, twanjĩrĩrie hau, nĩ matige kweterera maũndũ maingĩ maime na kũu nja. No rĩu ũrakora no governor nĩ mohĩgire agũtha andũ ngundi cia nda rĩ, youth na andũ akũrũ rĩ, rĩu mũndũ akaraini othe magakorwo marĩ. That's a reality. Nĩ ngwĩciria o ũguo Mr. Mũnyua arauga rĩ, issue ya corruption rĩ, ona nĩ ndĩreciria nĩ yagĩrĩire mũno, nĩ yagĩrĩire. Ngwĩciria we need to see the Kũrĩkĩrĩria andũ makĩohwo nĩ ndaigua andũ ma complain mũno tondũ rĩu rĩ tũrona drama nake nake nake, which is okay. Nĩ tũrona thirikari ĩrĩ na goodwill, no ngona kũrĩkĩrĩria rĩ hau naho nĩ harĩ na kaũndũ tondũ rĩu andũ nĩ manyitirwo aingĩ. Ĩyo ti contradiction, goodwill ĩrĩkũ? Because arĩa ma accessaga power na buccaneers, they are the beneficiaries. Ĩĩ, no tukauga atĩrĩrĩ, harĩa igũrũ akorwo nĩ mũnene wa bũrũri rĩ, angĩkorwo nĩ initiated process ĩyo rĩ, na akahe andũ the blessing, akina Kinoti, mũndũ ũgwĩtwo Haji, nĩ amahete blessing, rĩu nao nĩ magĩrĩire gũkinyũkia ikinya rĩngĩ na magoti maitũ tũtigae tuge tũiguage andũ nĩ merwo nĩ mohwo, tondũ rĩu nĩ twakĩmenyere ũkĩigua andũ makĩnyitwo Friday. Rĩu kũnyitwo Friday, mũndũ arara Friday, Saturday, na amwe nĩ andũ nginya mangĩtwara. Rĩu ona gwagĩkinya mande nĩ yakinya rĩ, ũkona rĩu mona nĩ mamũhihinya biũ, no ithuĩ nĩ tũrenda kuona mbeca cia bũrũri igĩcoka. Mike, na tũcoke tuge atĩrĩrĩ, tondũ ngwendaga kũhutia tũndũ tũigana ũna tũgĩka atĩ ũhoro wa budget wa kĩrĩa wa thirĩ, naguo ũcio nĩguo naguo nĩ ũkwenda ũrorwo, tondũ ũngĩrora ta rĩu ndĩronaga China, bwana Mũnyui, gũgĩtuĩka atĩ tũrĩ na thirĩ wa 2.3 trillion. Ĩndũkuona nĩ mbeca nyingĩ, 2.3 trillion, na total nĩ 5.2. 5.2. 5.2 ndũtarĩte ya kuma kwanyu trillion. Naivasha ũthiĩ Gĩthumo angĩkorwo nĩ gwaku, na barabara ĩngĩ atĩ ĩbatiĩ gwakwo nĩ Amerika yume ya kuma Nairobi. Mombasa. Mombasa. Koguo twahota kũhutia ithathatũ. Ithathatũ. Tũracũnĩra hau. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ tũrĩ naguo mũnene nĩ wage bill, because now it's about 800 billion, isn't it? Yeah, 800 billion. Rĩu- Wage bill. Is the wage bill, yes. So with a budget of 1.3 trillion and we have a wage 2.3 trillion, yes, wage bill nayo 800 rĩ, rĩu nĩwona rĩu haũndũ hau nĩ kuonania icoke cirĩo rĩ, bwana Mũnyui, tondũ nĩ tũkwenda rĩu tũsensitize andũ ona mũnene wa tugaga bũrũri kũrĩagwo o tiririoni oro ĩmwe o mũthenya. Rĩu nĩ kuonania mbeca cia wĩra nĩ tũmagana rĩu nĩwona rĩu no nginya he no nginya na rĩu ũkona rĩu thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici ũguo tũcoke thutha rĩ, gũtirĩ andũ a gũ create wealth, ĩ tondũ maybe you have good policies kũrĩa igũrũ, rĩngĩ hihi mũnene akĩrĩ na policy na mũnini wake nakĩ, no gũkũ ground tondũ nĩ kũrendeka atĩ ta rĩu tũthiaga kũndũ ta China, nĩ tũrutaga twĩra nakũu. Nĩ ũthiaga mũno. Muno muno, na tarĩ maybe Kina mũkerenywa. next week ama nĩ ndĩrathiĩ nakũu. Nĩ akwa nĩ mũndũ wĩna tũkũ. Kĩhanga rĩu kaĩ. Ndagũire mwena wa mũhuko. Wakataki agacoka akarĩkia South Africa. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora andũ acio ĩ, ta rĩu tondũ ta rĩu ta China rĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ na Canton, there is a Canton Fair ya Business Expo kũrĩa Gwangju, na andũ acio ũngĩona competition ĩrĩa makoragwo nayo between provinces nĩ nene. O mũndũ nĩ arenda, kambuni ĩrenda kwĩ associate na their province. Koguo province yoyaga kĩũndũ kĩrĩa kiundu ona kambuni ĩrĩa ĩraheo ĩrehe marĩtwa ma province yao, rĩu ũkona that atĩ nĩ maheagwo tax cuts. Icio there kũ kĩ na maũndũ ma gũkĩ encourage Growth. Industrialization. Industrialized. Yes, ta rĩu ũkarora rĩu rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, na we are tũrĩ na nyamũ ĩgwĩtwo industrial take off. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩire gũkorwo rĩu tũgĩciria seriously ũhoro wa kĩra manufacturing, na rĩu maũndũ macio nĩmo magĩrĩire counties No nacio manufacture ci-embrace. kĩna China nĩ mahingũrĩte franchise. Rĩu ona mahingũra ndũ, ithuĩ twĩna benefit tondũ kambuni citũ nĩ roko na no tũhota gũkĩma beat China tondũ advantage. Tũrĩ na comparative advantage tondũ rĩu rĩ, andũ aya nĩ aitũ, tũraikara nao, nĩ tũkũhota kũmaiguithia na twendie indo citũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrendeka kwanza, ma counties nĩ magĩrĩire kwambĩrĩria industrialization, na harĩ hĩndĩ ndaiguĩte Industrial parks. Industrial, yes, industrial parks, na harĩ athuri mararagia, ndiũĩ kana nĩ ira gũkũ Inoro maraheanaga hete nĩ mũthuri ũgwĩtwo atĩ ũraheana ũhoro wa iria, akauga ũrĩa hihi Kiambu Twae nake. Mũrarĩ nake. Etagwo Maina Thuita, nĩ ũrĩa wa Maina performance. Thuita. Ĩĩ, ndĩraigua arĩ na meciria mega mũno, akauga rĩu rĩ kwagĩrĩire every county ĩkorwo na creameries ya hau. Ĩĩ, kĩganda kĩa iria gwĩkwo pasteurization, iria rĩu andũ makaencourage mũkerwo maya nĩ iria rĩa Kiambu na mũnyue rĩo. Mwĩke atĩa rĩu andũ makegeria kũ engage andũ ao na enterprises akorwo nĩ biacara ciao akorwo nĩ ta rĩu akorwo nĩ kũndũ ta Kenangobu kũu nakuo nĩ kwa waru na indo nyingĩ magĩe na food processing akorwo nĩ Naivasha gwitũ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo ta rĩu kũrĩ njũa nyingĩ mũno kũu kwagĩrĩire kwambĩrĩrio nyamũ ta cia bata tanneries you know maũndũ ta macio kĩrugwo mũnene naguo Mike tondũ wa rĩrĩ nyamũ ĩyo rĩ industrialization rĩ ĩno araria ũhoro wayo rĩ tondũ nĩ one of the four items cia agenda agenda cia president tũraria ũhoro wa industry ĩkonainie na kĩrĩa mwĩna ũritũ nakĩo ta county 47 counties na nĩkĩo ũraigua ciothe tũigire nyamũ ici cia president ti atĩ nĩ nyamũ ikuma na kũu iharũrũke ta mana ici nĩ nyamũ domicile thĩinĩ wa county maũndũ marĩa mothe tũraria ũhoro wa agenda icio inya kwanjĩrĩria housing tondũ mĩgũnda ĩ county ũthiĩ ũhoro wa food security agriculture nĩ fully devolved ũrĩa tũigire atĩ yothe nĩ ya county government koguo no encourage counties nĩguo ihote gũkũria ũhoro wa irio nĩguo tũgĩe na security na processing na maũndũ ta macio wathiĩ ũhoro ũcio araria ũhoro waguo mũthuri ũyũ industrialization industry igwakwo kũringana na igwakwo thĩinĩ wa county kũhũthĩra raw materials na resources iria ci available thĩinĩ wa county akorwo nĩ maũndũ macio mothe tũraria ũhoro wamo rĩ kuma health na mothe rĩ kinya ona health nĩ ũkĩũĩ health nĩ fully devolved atĩ nĩ ya county tigo national referral hospitals itikorwo itigĩirwo thirikari ya bũrũri ngauga mĩtaratara ĩho na mĩbango ĩho kĩũria nĩ rĩrĩ number one tondũ county niĩ he ũndũ niĩ ona rĩrĩa njiguaga andũ makĩ-encourage andũ marie ũhoro wa gũcenjia katiba nĩ njiguaga kĩeha Mike tondũ nĩ njũĩ niĩ korwo no tũrũmĩrĩre county ici twekĩrire 47 na twĩtĩkire gũkorwo na andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo ho thĩinĩ wa county icio 47 akorwo wĩ governor ndũkoyo CCC tondũ nĩ mũrata waku kana nĩ wareherwo nĩ mũndũ ũragwĩkĩire campaign na ĩkũhe mbeca nyingĩ mũno akorwo nĩ CEC wa agriculture ũrehe mũndũ ũramenya ũrĩa areka na ũmũhe free will free njĩra ya gũkorwo agĩgũteithĩrĩria ũhoro wa policy on agriculture tondũ aingĩ nĩ makoragwo me experts no ũraingĩra hau ũgakorwo no rĩtwa tu na mũcara woyaga no mawĩra mothe na meciria mothe nĩ ma governor no mũngĩ implement gũtirĩ meciria maku ũngĩ implement akorwo nĩ minister wa gĩthomo ECD na polytechnic mũhe freedom arute wĩra kĩũria nĩ rĩrĩ county ici rĩ nĩ tũciĩcirĩtie wega andũ arĩa magamũgũcagũrwo governor the next time, the next level ya governors tondũ ambere marĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩmona nĩ manegena matianeirwo county na njĩra na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩnuthia arĩa mokĩte nao rita rĩrĩ rĩ aingĩ maraingĩrĩte kũrĩa ta arĩa marĩ ho mara unfortunately maracemania na George Kinoti na president na DC na DPP matarenda itherũ koguo arĩa megũka rita rĩrĩ rĩngĩ rĩ na arĩa meho thaa ici tondũ no tene rĩ nĩ mekwenda rĩu manyitwo na ũhoro wa ũritũ mũno ũguo tuga public participation reke andũ mekĩre andũ maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũkuona gũgĩcenjia reke andũ matige gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio manene nĩ mathiĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ katiba schedule 4 maikare rĩngĩ meyũrie atĩrĩrĩ bara ici tũhetwo cia counties tondũ mendaga kũrũĩra bara iria nena nene tondũ nĩcio ciĩna mbia nyingĩ ko tangĩambĩrĩria na ici nini biũ cituĩke motorable throughout the year atĩ ona kurĩte mbura ĩhana atĩa rĩ Kĩnangobu rĩ kana Nyandarua rĩ gavana waku andũ nĩ mekũhota kumĩria irio ti tondũ atĩ bara ciĩna rami no ũkorwo ũtarĩ na mbia cia rami but nĩ tũĩ bara cia maramu ikoragwo nĩ motorable throughout the year ona kũngiura mbura ĩhana atĩa maũndũ macio rĩu nĩmo gavana mekwenda manjie gwĩciria akorwo nĩ yuthi ĩyo mũratinda mũkĩaria ũhoro wayo rĩ tiga kwanjia kuga atĩ yuthi atĩ ĩkwo maũndũ maya gĩa na youth service ya county youth service ya county nĩ kuga atĩrĩrĩ menya ũrĩa arĩa mangĩthoma mangĩingĩra polytechnic icio ciĩ kũu iria ciakĩtwo na ndo mwaka wethe ingĩ njerũ na akorwo polytechnic ona ĩmwe rĩ ona no yakwo boarding facility within a year ũkorwo kwĩna boarding atĩ mũndũ wĩ county ya Nyandarua kana Kiambu kana kũrĩa kũngĩ nĩ arahota gũkoma thĩinĩ wa kũu magathoma mĩeri 3 short courses mũndũ akauma na skills mũkagĩa na fund ya county ya kũmũnengera mbeca anjia gwĩciria maũndũ very domestic hau area thĩinĩ wa county yaku na resources iria wĩ nacio ũtekwenda gũthiĩ gũ benchmark rũraya tondũ ndĩrarigwo ũrathiĩ kũ benchmark gwĩka atĩa nĩguo yuthi ĩno tũme mop yothe ũranyua njohi na ũreka atĩa ũtigĩte njohi tũma mop tũhote kũmatwara na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire tũmaroretie kanani ĩrĩa ya kĩabiti ĩno ĩngĩ tũratũhenanagia nao. But importantly, importantly hutia rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie hutie rĩrĩ ũhoro wa corruption ma corruption tũtikagũagũe ndĩrenda ũnyitĩre o hau ũnyitĩre o hau nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene tũikĩrie tũgĩũka tũranie Nĩ makinya marĩkũ magũkĩoywo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ ugire nĩ mũrenda kũmentwo andũ a kũmũmenta nĩo tũtarona kũrĩa marĩ. Twacoka twarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ Wanjikũ ũrĩa ũkĩraga gũikia kura nake ndarĩ mũmwĩri. Etagwo Thuraku. Ĩ, Thurakanization. Okire nĩ kumĩra kumĩra gũkindĩra gũkindĩra arĩkia gũkindĩra Thurakurization. Acoka mũciĩ agacoka akanjia kuga na anga tũtiekĩrire mũndũ ũrĩa twendaga na anga tũngĩekire na anga Nĩagatuona thutha wa tũngĩekire. mĩaka 5. Na anga tũngĩekire. Reke tũikĩrie, tũgũcoka kahinda atarĩ kũnene na no tũgũcoka twĩkĩra ona mawoni manyu nĩ ndona nĩ maingĩ mũno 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 mũtwandĩkĩire tũikĩrie.